Aikari a itũra rĩrĩ rĩa Rare mahiũkĩte kũrũgamana na mũigithia mwene mũgũnda ũyũ ũrĩa ũirigĩte na arakoretwo agũra arĩ na itanya rĩa kwenja mahiga. Aikari aya makiuga wenji wa mahiga itũra-inĩ rĩrĩ na makĩria haha mũigithia ũyũ agũrĩte nĩ ũgwati mũnene kũrĩ o. Na agũrĩte gatagatĩ ka andũ. Rĩu tũkona mũndũ ũcio angĩũka haha rĩu nĩ gũthira tũngĩthira makĩria. Kũndũ kwĩna andũ akũrũ na kwĩna ciana citũ na community nĩ maugire nĩ monire nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa monete makĩkĩra mũhaka makiuga gũkũ andũ-inĩ matikwenda investors tondũ wa mathĩna marĩa magereire. Mwaka wa 2023 2023 tũrĩ ta community nĩ tuonire thĩna ũyũ nĩ ũkire mũno na tũkĩona magũtwenjera marima nginya nja nginya kũrĩa tũraikara na tũgĩta DO na cibu ũrĩa warĩho ona DO ũcio nĩ arĩkĩtie gũthiĩ cibu ũcio nĩ arĩkĩtie kũritaya na tũkiuga tũgĩkĩra buffer zone kuma kũrĩa mũrona kariaria karĩa gũikũrũka ũguo gũkũ nĩ mĩciĩ-inĩ na tũtikwenda Kware na kũu rũgongo nĩmenje Kware no na makĩenjaga Kware community no nginyagia ĩkorwo involved tondũ ũcio nĩguo watho. Na tũramera okorwo nĩ Kware mekwenja matikwenja Kware, okorwo nĩ wĩra ũngĩ marute wĩra ũngĩ no Kware matikwenja. Rĩu mũhĩndĩ arenda kwenja na kibua na nĩ tũregete tondũ tũtingĩtuĩka nĩ tũgũkunĩkwo nĩ tĩri na twĩna aciari twĩna ciana twĩna mbũri ciothe nĩ ciakunĩkwo nĩ tĩri. Nyeki ĩno yahota kũrĩka nĩ mbũri ĩrathiĩ kũrĩa ũguo eneo rĩhana nĩ tĩri weka ũguo no rũkũngũ. Kũringana na aikari aya marauga ikinya rĩrĩ nĩ rĩagararĩte ũiguano wa aikari a itũra rĩrĩ kũrĩa maiguithanĩirie atĩ haha aikari makĩte hatikenjwo mahiga kumana na ũgwati ũrĩa makoretwo makĩona na aigithia arĩa menja marima macio ma Kware. Andũ aya moka gũkũ nĩ maandamainire community itũ to watho ndũbuatagwo. Mũndũ wothe okaga akaiga nĩ agũra mũgũnda na nĩ Kware arenja. Community twamũria kĩũria akaiga nĩ adirire na ofici cia thirikari. Gũtirĩ public participation twĩkaga tũtiumenya kanginya nĩ mekaga change of user ona licenses cia NEMA tũticionaga. Na kumanagia na haha nĩguo tũuga atĩrĩrĩ kĩhoto gitũ tũrĩ ta community ya Rare gĩtikũhotomio rĩngĩ. Tũkũrũmĩrĩra watho tondũ andũ aitũ namba nene nĩ marwarire nĩ tondũ wa rũkũngũ kũhihia rũkũngũ. Kũndũ gũkũ andũ aingĩ nĩ arĩmi a mahiũ ona mĩmera na nĩ kũrĩ andũ morĩirwo nĩ mahiũ maingĩ mũno tondũ tĩri ũyũ wa mahiga maya nĩ ũkoragwo na thumu. Hĩndĩ ĩrĩa wagũrũka wenyitĩrĩra nyeki-inĩ ĩno nĩ ũrehaga thĩna kwĩ mahiũ maitũ. Kũringana na mũigithia ũcio Hiren Panchan augĩte kambuni yake nĩ yarũmĩrĩire makinya mothe ma kũhĩtũkia ũcenjania wa itanya rĩa ũhũthĩri wa mũgũnda ũcio akiuga rĩu nĩ megũthagania gĩikaro kiumia gĩũkĩte gũcirĩra ndeto ĩno na aikari. Before we bought the land we had done a search and we had also gone to the relevant offices like the county government office to inquire if it is possible to change user for the land and we were given a go-ahead. We also went to the NEMA, we were given a go-ahead. After that we went ahead and bought the land. Wenji wa mahiga gĩcigo-inĩ gĩkĩ wambĩrĩirie mĩaka 10 mĩhĩtũku na makĩria ma marima 50 ma Kware nĩ menjetwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ Wanyamũ.